Mwiroreri wa Kameme TV ngakugeithio ringi ni muthenya ungi uria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu. Haha tukorwo tukimurika andu aria maretungumania muno ti undu wao no ni undu wa kwagirithia miturire ya aria angi na gutigirira ona uria utehotete kana uria utari no menyo ni amenya kaundu kamwe kana twiri niguo mahote gwikuria. Muthenya wa umuthi turi na ithaga ria mwanya kioneki giake akoretwo akimurikithitie mbeu njithi, akoretwo akimateithiriria makiria kwimenya na gutaukwo miikarire yao ona ningi kumenya Ngai niguo maikare uria kwagirire. Ni mahinda moru makiria kuri mbeu njithi kuria mitugo ethiete kihagukaga na nikio turanyitanira na Apostle David Karanja ni muhunjia wa kanitha wa Christ Harvesters Global Outreach Ministries. Akoretwo akihunjia bururi-ini wa America, akahunjia guku bururi-ini na ni akoretwo agithie mabũrũri-ini ma India na Pakistan gukorwo akigeria kwaraniria na mbeu njithi. Karibu sana kwa Kameme TV. Asante sana Mr. Njoroge. Na ngakena ni undu wa mahinda maku. Asante. Na ona gukorwo tuhete mweke wa kwaraniria nawe. Na no twambe kwenda kumenya Apostle David Karanja no. Njerirwo kuria itura ria Ngeca, kuria Rimuru, kunikuo njiarirwo, kunikuo ndereirwo, ngathomera primary kuo, ngacoka ngathie high school kuria Kirangari, na ngageikara okuu. Nguriire kanitha-ini basically na ndi kirathi gia kana form 4 mwaka wa 1986. Twe kiungano ndarihirwo ni my parent kuria Rimuru conference. Mahunjio makihunjio ndari I was otasiana iria ingi no mwaka-ini wa 1986 no muturire wakwa wagarurukiire riria ndagire na umenyo wati uhoro wa kwamukira Jesu ni undu personal na muturire wakwa ugikigaruruka na kuma hindi iyo nginya umuthi muturire wakwa riu ndoro wakirogerira ndoire njira njuru kuma muthenya wa ndetekirie mwathani mwaka wa 1986 nginya umuthi ni miaka 33 na gutiri undu no muingirira tondu ona kio Ngai kiugaga ati kwiyamurira Ngai kuri kiguni thiini wa muturire uyu na thiini wa muturire uria ugoka. And one of the thing ingiuga ni ati uhoro wa kuhonoka ni undu wa ndeithirie ndi mundu munini tondu kuhonoka thengia guthie iguru ni tuteithagia thiini wa muikarire uria turaikara guku thi koguo ndiri undu no mwingi ingekira ndirire. Aciari kuma hanaga atia hihi mari na indo nikio hiyo na marahota gutwara kiungano? Ndingiuga mari na indo tondu my father ari driver kwa thirikari, but no uria muciari akoragwo na wendo wati no ende mwana wake aigue uhoro wa Ngai na nikio aciari akwa magire na initiative. My mother akindihira kiungano nigetha thie ngaigue uhoro wa Ngai. Tie tondu mari na indo no o kiria mari nakio Ngai ni amateithirie na magiturira na uhoro wa gwitigira Ngai. Warikia thukuru wathire ku? Ndarikia thukuru thiini wa 1986 ngika kigerio ni oria ciana imekaga wrong choices ndia twarithitie maithikiri mbere iyo na kuri mwanake my friend waimite Karura na akihe maithikiri yake tutwarithie na twari hindi ya gwika kigerio na koguo twi harakati-ini iyo tugithie gwika kigerio niyo maithikiri yake ndiri bureki koguo tukigia na accident itari nini na ngituika injured gwika kigerio koguo ndiekire kigerio kia form 4 wega oguo ndihotire guthie university. No mwaka wa 1987 ngioka Naikuru kupursue accounting. Koguo ngika accounting 1987, 88, 89. Ndatigire gwika accounting 1992 nginyite CPA part 2 ngithie gwika almost ndigite irathi ta ithatu ndiki accounting. Koguo ndathire gwika accounting ndarikia. Uhoro wa kanitha wokire atia naguo uhunjia wambiriria ni wahonoka wi form 4? Ungirona ta mundu ta mutumwo Paul ona riria aranyarira kanitha thiini wa ibuku ria Galatio igaga koiga ati Ngai uria wathurire ndinda-ini ya maitu. Uguo ni kuga ona riria Paul araregenyuka ona riria arahura kanitha still ari o muthure no ria atakinyire. Koguo ndarikia high school ni ndathire ngeigua ndina mwitano na koguo ngiuma kanitha uria my parent mandwarite na ngimake a choice to go to another church na 1987 to niguo ndathire into that church. Muhunjia wa thiini wa kanitha ucio akiona thiini wakwa ndi mundu munini na miaka 18 or 17 akidesign thiini wakwa kwina undu na muhunjia ucio akiambiriria kuhuhiriria
kiheo kiu gi thiini wakwa na nikio nginya no muthi njitikitie uhoro wa kuhuhiria iheo iria ci thiini wa andu ethi to ni kuri muhunjia wa ndorire guo ndi mundu mwithi na akinjita gwake na akinjira David we wina kindu ngurani na andu aria angi anini na koguo hau niho ndambiriirie na mwaka wa 1989 ndina miaka 20 niguo ndatuikire pastor miaka 20 ono muthi ni nduikaga amazed how it happened but wahunjagia ku hindi yo ndahunjagia kuria Ngesa na ngiasainwo kanitha na ngeja gutungatira kanitha ucio na ndatungatire kanitha ucio kuma 1989 nginya mwaka wa 2001 ria ndathire mubururi wa US hindi yo itanathie US ndarutaga wira as an accountant no ona ngirutagira kwa thirikari I would say I was not fulfilled ndiiganirite tondu kihuruko kithiini wa ngoro ya mundu kionekaga riria weka uria Ngai endete wika thiini wa muturire waku tondu o mundu riu toguo we urarutagira TV ni kuri kiria Ngai ombeire mundu na nie kiria Ngai anyumbeire ni kuhunjia mwaka wa 2000 ni twathire kuhunjia kundu gwitagwo Kionyo na timu ira twahunjagira ni ndari mutongoria wayo na ngimera ndikwenda gukorwo ngihunjia ngwenda guthie handu keheri-ini nigetha ndicokanire na ndi hau niho ndoririe mwathani ngimuria ngoretwo ngiruta wira wa kaunta miaka 9 na ndiganagira na ngira mwathani ni ngwenda muturire wakwa ukorwo utake a new direction na hindi yo my mother ni athiete gucerera one of my sibling wari kundu gwitwo Boston na my mother akihura thimu kijira ekunia urundu araigua na kijuria kungioneka cukuru ya Bible ya guthoma ri no uthii ugathome na tondia na wendo wa guthii America ngimwira ukahura rina tondike kondire kumuhurira ni ngagucokeria na hindi yo ndamwira oguo mugambo kinjira hindi rari kuria Kionyo urahoire direction na ni weyo kuria my mother akihurire thimu ngikimwira ningwenda guthii cukuru rugano ruraihu rukuhitio mwaka wa 2001 mweke ukihinguka na ngithie kundu gwitagwo Atlanta ndikuo Bible school weri na ngikiambiriria githomo tuge imwe kwa imwe nginya niki kiratuma we urongoreirie muno mbeu njithi nie mwenye no hote gutauka moritu mathina na githungu tucitaga challenges iria nie ndi mundu mwithi twi high school na ti andu aingi muno andu agima ma understandaga ati ni kuri maundu maingi muno makoraga andu ethi influence peer pressure kwaga umenyo wa gutua matua maria magiriire koguo kiria kianjikirire murigo ni kumenya ati ona nie kuri o mundu ndi mbeu njithi wagiire na murigo akinginyira agithara na ni oguo ndatharirwo niguo ndina murigo wa kuigua ati otoguo ni ndagarurukire 1986 oguo noguo nani ingikinyira mundu ungi mwithi agaruruke na ni kuri matua mundu angitua mbeu njithi magie na kindu twitaga repercussions kana consequences na githungu mundu atakahota gu correct tugana na gikuyu ati kaba guthinga kamwanya gukira gwaka ruthingo koguo witikia gwakwa ni atiriri tungihota gukinyira andu aya ethi tondu hindi yo niguo meciria mao niguo na githungu tumetaga formative niguo meciria mao me formative hindi yo niguo mangi influence kana mangi iguithio gutua matua moru hindi yo tungimonia gutua itua riria riega tungiko no tone tumateithietie ona future ya rurire rwitu tumiteithietie tutanarikira makiria hegie mbeu njithi kwi mundu hihi ureyuria ni gucoka wacokire guku kana uhotaga atia kana uri ona kuria right now ni na my family tuikaraga US na ni ngiugire ati ndi muthuri ngoretwo hikanitie miaka 26 ndina ciana 4 muiretu wa miaka 25 mwanake wa miaka 23 na mwanake wa miaka 21 na kimwanake wa miaka 13 no uhoro wa mission kana uhoro wa guthie nja gukinyira andu nitaguo muri wa ngoro ya utungata uria Ngai atwiteire na koguo o mwaka ni tukaga na andu ethe guku Kenya tugathie toka tugeka rasti ni turokite mwaka ni tukite na andu ethi tugoka tugeka missions kuri mbegu njithi na ona tuteguka na mbegu njithi guku ni tukoretwo tu tata kanitha tugithie tugoka guku tugathie turari South Africa ni turari Uganda turari Pakistan turari India tondu mwito witu ni guthie kiu ithwe twamenye na gigitugarura guthie tukiraga andu ari angi
ta mutumia Musa Maria ati gwi kindu tuonete kiega kingigarura mundu koguo ti gucoka tucokete ni guka tukite mission tukite ko mweri umwe tucoke nigicoka tukio ringi nika tuthio bururi ucio ungi na undu hana wa muthemba ta ucio niki gigutongoragia ni kumenya ati ni kuri wira wekikire mwega thiini wa ngoro yakwa Jesu hindi mo oigire akiuga ati gucoka kwa muru wa mundu gutigakinyanira nginya uhoro uyu wa uthamaki utakahunjio thi yothe koguo nie ni kuri undu motivate kana undongoragia wa kumenya ati riria injiri itahunjitio Jesu ndangicoka na koguo no nginya nie njoe part yakwa uri ungioe part yake tuthie tuhunje Ndira twambe twikirie hanini na tugicokerera riu tukorwo tukirora thabari yaku na mbeu njithi ta kwa ihinda riri ugukorwo kwa mweri umwe hiini kuna kuthiite uracemania na wati amoka kanitha-ini kana ni uthia kumetha niguo nayo mundu ungi onginyita itemi nake one uria angika guteithiriria mbeu njithi aria mari na moritu maingi muturire-ini mwirori wa Kameme TV tuthiite na mbere na tabarira ya mathaga maitu na ndira twambe twikirio hanini no ndugathie ure mutambo ni turacokereria na mangi maingi